Uturo wa kihiko ukoretwo uri kigeri-ini kwa ihinda kuria njuragano ikoretwo ikiyumiria na gutiga micii mingi na maithori. No muthi wa ira kanitha-ini wa PCA mwena wa Taboga urari muthenya wa gukungwira uhotani kihiko-ini, endo wa iri James Njoroge wa ukuru wa miaka 74 na Rahabu Njeri wa ukuru wa miaka 72 magikirana icuhi weru thutha wa miaka 50 ya kihiko. Kinyuki ikinya ringi tutindeke tuhoe Ngai atuteithie na turathime twambiririe rugano rwa miaka ingi 50 na Ngai ithe witu atuteithie atukinyanirie. Kuringana na eri aya ikoretwo iri thabari ya gukiraniriria na gutiana thengia ya moritu maria makoretwo magicemania namo. Above all, kindu kiria kibata ni kuelewana, gukindiria, kuheranira, ngwataniro yo njega. Arore mwanake uria mekuiguithania nake no atige kurora muhuko wa mwanake kana mwanake ena kindu kuga ati ndikuyothithie kuri ucio tondu ndari na kindu. Ithui miaka 50 ithirite tumite handu haraihu muno tondu ndiarorire muthuri wakwa kana ena kindu kana aciari ake mahana atia, no ni thakame tondu nderaga Ngai ukahe muthuri anjaganirwo nake. Oho ni muriti andu ethi kihiko-ini kugia na njira ya gwithema marakara mangirehe ugerani ngero. Itwaria tuli nao aria marabatwo ni marakara mau makoyaga ikinya inene ati ni ukuraga uria warutire kwao. Twagirirwo ni turirikane na nyina na ithe ni mwana wa mundu, ni tata wa mundu, ni mwari wa nyina na mundu, ni muru wa nyina na mundu. Marakara ni mathiraga, andu magirirwo ni makahorera. You digest that anger. Ni miario inyititwo baru ni mutungatiri Ezekeri Gathirwa undu umwe na muingi uria kinyiti igongona-ini riri makiuria aria mari ihiko-ini kuoya muhano wa eri aya wa ihiko no iture. Ithuothe twi weakness citu, muthuri wa weakness ciake, mutumia weakness ciake. Koguo ri kira kirarehe gikuo na kuragana ri ni kwaga gukiraniriria. Tiga ikoya news iria cirakorwo ciiko mahinda maingi cia ihiko cigitharuka na mugeciria ati ihiko ciothe ciumbitwo itharuke. Aca 99% ya ihiko iria twina cio ni iria successful. Makiria mutungatiri Gathirwa ni uritie honge citiganite kunyitirira aria mari ihiko-ini na njira ya utarani. Handu-ini ha Kameme TV kuma kaunti ya Nakuru, ritwa riakwa ni Wang'ombe wa Maina.